Kĩa ũmbunge gĩa Kabete aikari magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara yao. Marĩ na matũkũya aikari aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 5 ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gwĩka kambeini na ciĩranĩro itakinyanagĩra. Bara ĩno tũtũire tũhenetio nĩ gwakwo mĩaka ta 30 mithiru tũtũire twĩragwo no ĩgwakwo nĩ gwakwo na ndĩrĩ yakwo. Ona last time twĩrĩtwo nĩmo guokĩte maragita nĩgetha njie gwakwo magĩcoka makĩherio thutha thikũ igĩrĩ tũkĩrigwo makĩherio nĩ barabara ĩno rĩ twanjirie niĩ ona itanaciarwo hĩndĩ ya MP wetagwo Gatũgũta twera ekaga campaign nayo gũgĩũka Mũite gũgĩũka aingĩ MP aingĩ maugĩte barabara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ gĩtango kũrĩo hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya riũa mũndĩgerekaga nĩ ndoro na rũkũngũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matũra maya gũtigwo na thutha kĩwonjoria na biacara gũtharara na ona thengia wao gũkorwo magĩkaĩra atongoria ao gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga. Tũroka tũraitĩrwo tũmaĩ hau tarĩ twa kũhenererio tarĩ ta twĩ tũcui twa ngũkũ gũitĩrio ũguo nĩ wa macukuru. Mbura ĩracokerwo irio nĩ ona tarĩ maandamano matũ ithuothe tũngĩhana hwaiti nĩ ũndũ wa rũkũngũ turenda tuthondekerwo rami. Makuruhanĩtie kwaga gwa gũthondekwo gwa barabara ĩno na ngucanio cia kĩũteti gatagatĩ ka atongoria ao arĩa marauga mationanaga ritho kwa ritho na maikaraga macũthanĩrĩirie nũ gũthondeka barabara ĩno. Matangĩruta wĩra wake no macukuru arute wĩra wake na nĩ tũkwenda maendeleo thĩinĩ wa bara ĩno. Na tũtikwenda mũtu ũcio atuheria natuo oke tũthondekere bara tũtirenda mũtu arokire aratũheria magana merĩ na mũtu tũtikwenda. Kuma independence bara ĩno cũcũ ũyũ witũ akũra kĩnyua rami ithuĩ tũrorete gũkũra tũkĩnyua rami maroka gũthiĩ gũtwĩtĩra bara ciana kũu moka gũkũ magatũhe mũtu tũcui tũrakua tũkaheo magana merĩ anake tũrahenereirio ngũrwe rĩu twareherwo ngũrwe tũkũrĩmĩra kũ. Nĩ morĩtie atongoria thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ ya kaunti kũnina ngũrani ciao cia kĩũteti na kũmatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Bara nĩ yake tũtikwenda kũmenya atwekerera rami na matige gũcokanĩrĩria rĩu no ndauma atũikia gatagatĩ. Kwĩra wa macukuru atigane na wa matangi ahũrane na barabara ĩno na mambo ni mangapi? Matatu. Wa macukuru fanya kazi ya barabara ama uende nyumbani. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ. Itemine rĩa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ ũrĩmi nĩ yendekithĩtie arĩmi makorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa njĩra cia kĩrĩu wa GMO kuona nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera magetha ma irio. Kũringana na kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ irio ikũrĩtio na njĩra ĩno nĩ ihotaga gwĩtiria tũtambi mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera oro ũndũ ũmwe na kũhota gwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna aratũmenyithia. Kũringana na kamĩtĩ ĩno ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ ũrĩmi wa irio na njĩra cia kĩrĩu wa GMO no ũkorwo ũkĩongerera magetha ma irio gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩra Akenya. Kamĩtĩ ĩno yugĩte korwo arĩmi no metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ bũrũri no ũhote gwĩtiria thĩna wa irio ũrĩa umanaga na ũgarũrũku wa rĩera. It's important that we as politicians start to fall by understanding and then selling and explaining that to the people. Ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo kamĩtĩ ĩno ĩtheretie atĩ irio ikũrĩtio na njĩra ĩno nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ mũingĩ na itingĩkorwo na thĩna o wothe kũrĩ ũgima wa mũingĩ. I'm in a continent where agriculture does not attract the youth and the educated people, but rather one of those activities you do when you have nothing else to do because you say, okay, this is my last chance, at least let me try if I will get food on my table. Kũringana na seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno irio ikũrĩtio na njĩra ici itigũmagĩrwo nĩ tũtambi na oho nĩ ihotaga gwĩtiria ũgarũrũku wa rĩera. If we embrace a biotechnology, we can be able not only to address the food shortage but also save on the many millions of dollars that we use to import pesticides to address coffee diseases or no, plant diseases or even crop diseases. Kamĩtĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo yugĩte nĩ gũtwara mendekithia kũrĩ mbunge ya bũrũri makwenda ũrĩmi wa GMO ũkorwo ũkĩhĩtũkio no tuĩke watho. Biosafety regulatory framework in Kenya is sufficiently robust to ensure safety
and to facilitate agricultural innovations. Hamwe noguo mendekithĩtie arĩmi makorwo magĩthomithio umithio wa ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu, kuona namba nene ndĩtaũkĩirwo ũrĩa ũrĩmi ũyũ twarithagio na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩ njĩra kana ĩrĩ njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhĩtana na ũthũkangia wa rĩera, ataramu arĩa mohĩgĩrĩire na maũndũ maya kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩrĩirie gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na oho gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi harĩ ũtheria wa rĩera na kũrũmĩrĩra mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui barabara-inĩ nene ya Naikuru nĩ turera igĩtwara mĩrigo mabũrũri-inĩ mangĩ. Ataramu aya moigĩte rĩera rĩingĩ rĩa carbon nĩ rĩkoragwo rĩkĩrekererio, ũndũ ũrĩa ũbatairie gwĩcirio ũhoro waguo amu nĩ ũcangagĩra na njĩra nene harĩ ũthũkangia wa rĩera. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Thutha wa kĩgomano kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gũtirĩhwo kiumia-inĩ gĩkĩ na kũrũmĩrĩra mogwati marĩa makoretwo kuo kumana na ũthũkangia wa rĩera, rĩu mĩtaratara nĩ yambĩrĩirie kwarĩrwo nĩguo gũthomithia mũingĩ wa bũrũri ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kwaga gũthũkangia rĩera. Na kaunti-inĩ ya Naikuru, ataramu a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ mokĩte hamwe na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ bata wa kũgitĩra ũthũkangia wa rĩera. We hope to meet 4 objectives. 1, creating awareness among citizens and staff, especially environmental officers, planners, public health officers, and other citizens on air quality, because not everybody is conscious about the air quality matters. Secondly, we hope this will also create a platform of working together with various stakeholders. Ataramu aya maugĩte mĩhang'o ya ũkui ĩrĩa ĩthiaga na mbere barabara-inĩ nene ya Naikuru ĩrĩa turera nyingĩ ihũthagĩra gũtwara mĩrigo mabũrũri-inĩ mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika, rĩera rĩingĩ rĩa carbon nĩ rĩkoragwo rĩkĩrekererio, ũthuthuria ũkĩonania atĩ turera ici ithũkangagia rĩera na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana. What is coming out is that the rate of pollution seems to be high, and some of the contributors seem to be lorries and also some nearby factories compared to small cars and other minor pollutants. Mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Naikuru, Grace Karaja, augĩte thirikari ya Naikuru nĩ ĩgathĩkĩte macini cia gũthũrima ũthũkangia wa rĩera taũni-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na andũ makĩria ma 400,000, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. With the Stockholm Institute and UNEP, we have been able to install 8-number air quality monitoring system in strategic positions, which will help us to guide us on the air quality within our city, and also will help us in the decision making on proper actions that will help us to combat those issues. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru, Wilson Gitau, nĩ eranĩirie ũnyitanĩri wao na sekta ya ngari cia ũkui wa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ĩno, akĩũria ahũri biacara kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa solar mĩhang'o-inĩ yao. We see that our participation or our contribution in ensuring high quality air is through technology, through investment in technology. We have, through our association, our members, number one, initially, for example, issues of power backup. Many of our members used to have diesel generators, which is one of the key emitters. However, over the last 10 years or so, many have adopted solar power. Ngĩribuatĩra Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Jumamovieno, tariki 9 September, Kegwa Super Outdoor Arena, Nekoria Travelers Lodge and Sports Bar Kenom. Grand opening ya Travelers Lodge and Sports Bar Kenom. Kegwa Super Outdoor Arena, Ekarubione, DJ Caris, Syke Junior, Nanye Fast Officer Jeff Njoroge, Juma Movieno, Toshabanie, Travelers Lodge and Sports Bar Keno. Kewa, Koi Huomorio, Koi Gera, no Inyua Jigiri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Atongoria arĩa megũcagũrwo wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA icigo-inĩ itiganĩte megũkorwo marĩ a matũũra-inĩ. President William Ruto niwe warĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia kĩama gĩa gĩtaro gĩa gatagatĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, akiuga aya nĩo magwĩhokerwo gũthũrima kĩoneki kĩa bottom up. Ihinda-inĩ oro rĩu, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩorĩtie ũnyitanĩri kuma kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya ndereti-inĩ ĩgiĩ ũgayania wa mĩhaka cia icigo cia ũmbunge, akiuga ũtongoria wa Nyeri nĩwĩtĩkanĩirie kũhinyĩrĩria kũgayanio gwa gĩcigo gĩa Kieni maita merĩ. Ishara ya President William Ruto kaunti-inĩ ya Nyeri rĩambĩrĩirie na kũhingũra wabici cia kĩama kĩa UDA mwena wa Ruring'o. Athutha ũcio arugũria waki wa barabara itiganĩte arĩ hamwe na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Ruto oigĩte ithurano cia kĩama gĩkĩ igatabanio mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ, na arĩa magacagũrwo gũtongoria wabici-inĩ ici nĩ amemba kuma matũũra-inĩ. Nataka wamama wetu waingie kwa hiyo chama, vijana, persons living with disability. Hii ni chama ya hasa. Enda kujenga UDA iwe chama kubwa kabisa. Ikifika 2027 rais, wewe ni kuweka picha yako kwa ballot na unarudi State House unakaa, wewe unapita unaenda asubuhi kabisa. Wavuje chama waingie UDA. Kama wewe unataka kuwa kiongozi katika chama ya UDA, anza pale kwa polling station, ujipange na wanachama. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa meza. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa mapendeleo. Wanachama ndio wataamua pale kwa polling station. Kũringana na Ruto, ĩno noyo njĩra ya kũnina ũteti wa ũkabira na kũhũgũkĩra ũteti ũrongoreirie cioneki, akĩhinyĩrĩria atongoria aya nĩo mekwĩhokerwo kũrũnga kĩoneki gĩa kĩama kũringana na mabataro ma mũingĩ. Ile manifesto tulitengeneza ya UDA ndio watu wajue umuhimu wa chama. Hiyo ndio hata tukifanya bajeti ya nchi tunafuata. Sasa ndio tunataka officials kutoka mashinani, wale watakuwa wanasoma manifesto ya chama na kusema mbona hii haijafanyika. Wanauliza mtu hapo kwa chini, mbona hii haijafanyika, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele, kwa sababu nia yetu ni kuondoa siasa ya Kenya kutoka mambo ya ukabila na mambo ya dini.
Thutha ũcio Ruto nĩerekeire igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru wa hinya na maguta Alex Wachira thukuru-inĩ wa mũthingi wa irigithathi gĩcigo-inĩ gĩa Kieni. Haha Ruto eranĩra kũrĩkia tabarĩra iria ikwamĩte arĩ nĩ hamwe na ndemu cia Narumoru na Karemeno. Dams 3 za hapa Nyeri, Narumoru, Karemeno pamoja na Muhoya tayari tumetangaza kandarasi ya kuanza vile tutajenga hizo dams. Umwe wa maundu maria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC yetereirwo gutangikira wona yarĩkia kũmbwo nĩ ũhoro ũkonainie na ũgayania wa mihaka. Munini wa president akĩũria ũtongoria wa Nyeri gũkarũgama na mũrũgamo ũmwe harĩ gũtindĩkĩrĩria kũgayanio kwa gĩcigo gĩa Kieni maita merĩ. Agree as the leadership of Nyeri, we shall speak in one voice that Kieni should be divided into 2. Na hata kama Madhera itakosa nitaongea na hawa tupatie Kieni preference kwanza. Gĩgatiba kamiti ya IEBC ifatie kũgayania mihaka gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 8 na 12. Kamiti ĩno ĩgĩtanywo gũkorwo ĩthũrimĩte mihaka ya wadi na icigo mbunge gũgĩkinya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Na thutha wa firigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbũtũ cia ũgitĩri icigo-inĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ na njũragano rũgongo rwa gĩtaro kĩa Rift Valley. Rĩu ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩcigo-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Samburu, Pokot na Turkana nĩ ciguithanĩirie gũtigĩrĩra mbara gatagatĩ gacio nĩ yakinya mũthia kũhĩtũkĩra ũiguano ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa mbirarũ na honge ingĩ cia ũgitĩri. Ndũrĩrĩ cia Turkana, Pokot na Samburu nĩ ciĩtĩkanĩirie kana nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti ya thayũ. Rĩu ikĩũria thirikari gũteithĩrĩria gĩcigo gĩkĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria kũranwo na ndũgamano cia mahinda kwa mahinda. Mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, honge cia ũgitĩri itongoretio nĩ maabitha mbirarũ hamwe na honge ingĩ cia borithi ikoretwo iking'ethanĩra na ekina ya ũici wa mahiũ icigo-inĩ itiganĩte rũgongo rwa gĩtaro kĩa Rift Valley, ũndũ ũrĩa wakinyanĩirio thutha wa ekina ya gũkorwo magagĩtia ikari icigo ici na njĩra nene. Thutha wa mĩeri mĩingĩ ya gũkinyanĩria firigiceni icigo-inĩ ici, rĩu matunda mayo nĩ mambĩrĩirie kuonekana, kũrĩa ũmũthĩ ndũrĩrĩ cia Samburu, Turkana na Pokot ciguithanĩirie kũhĩtũkĩra ngirimiti igũrũ rĩgiĩ gũkiria mĩrurumo ya rithathi na gũkinyanĩria thayũ gatagatĩ kao. Ni shukuru KDF kwa sababu wanajaribu kutengeneza silanga za maji, shule kuitengenezwa, wanajaribu kufungua mashule na saa zingine hata wanafanya matibabu za dharura katika hizi vijiji, na hayo yote ni kitu ambayo tunaona italeta uwiano kati ya watu. Kali yako na uwezo wa kutoa bunduki haramu, kwa sababu tuko na NVR ambayo serikali walipatia bunduki. Kwa nini bunduki ilipatiwa NVR na bunduki iko msituni nyingi? Sasa hata hawezi sikia, hata hawezi ona hiyo ya serikali, wanapita juu kwa sababu yao imekuwa nyingi. Hĩndĩ ya gĩkanĩra thaĩri-inĩ ya ũiguano ya Suguta Valley Peace Accord, ndũrĩrĩ ici nĩ ciakaĩte hathara nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ ũici wa mahiũ na njũragano cia mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, rĩu ũkĩgwĩtwo ta ũndũ ũrĩa wa bata wa gũteithĩrĩria ũthii wa na mbere kuonekana. Bunduki ni mbaya, bunduki ni adui kubwa sana. Kwa hivyo bunduki ikitoka sisi tutapata amani. Asilimia karibu 80 ya vijana ambao wako katika hii area ya Suguta hawaendi shule, na hayo inachangia pakubwa kutokuwa na amani, na hayo ni kitu ambaye ni kazi ya serikali. Ni serikali kuhakikisha kwamba kila Mkenya, kila mtoto ambaye anazaliwa katika hii area awe amepata nafasi ya kwenda shule. Mĩri Kale nĩ ũmwe wa atumia rũrĩrĩ rwa Turkana ũrĩa ũratarĩria makinya marĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩkinyanĩria thirikari ĩngĩhota kũiyũkia mĩcinga yothe ĩrĩ moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho. Mimi nasema kwamba sifichi ile kitu ambacho inasumbua watu ni bunduki. Kwa hiyo watu wawili wote Pokot na Turkana, serikali ingekuwa na uwezo wa kutoa bunduki, sisi tungeishi na amani. Serikali walikuja wakati ile na mradi mzuri, wakati walipatia reformed warriors mapikipiki, wengine waliwacha mambo ya mabunduki na wakafanya kazi nyingine nzuri ya kufanya mambo ya bodaboda, wengine wakapatiwa pesa wakanunua mambusi wakakuwa wachuruzi mpaka hadi leo. Ikero cia ũkĩana cikĩgwetwo gũkorwo irĩ igũrũ kumana na wĩkinaĩ ũyũ, rĩu thirikari ĩkĩrĩ gũteithĩrĩria aikari kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kama watu maisha yao wenyewe hakuna maendeleo yoyote na serikali hawaoni, serikali machief hawako,
watu wataendelea kukaa kichaka kama watu wa porini tu, na hayo ndio inaangazia amani kutokuwa na kutodumu katika hii area. Na pia kwa mambo ya kuelimisha kwa mambo ya amani, kutafutia alternative way mambo ya kujikimu katika maisha. Kujikimu kwa maisha ni kutafuta mambo ya livelihood, mambo ya kufundisha mambo ya biashara na mambo ya ukulima, mahali inaweza kuwezekana ukulima, ili wawachane mambo hii ya wasama, mambo ya bunduki watupe kando. Oho ndurire ici ni cioretie thirikari ihinyiririo kinyanĩria wa mathomo mwena uyu niguo guteithia mbeũ njithi aingi aria mahuthikaga mihango-ini ya wici wa ng'ombe na njũragano. Handũ-ini ya Kameme TV rĩtũreko ni Bataru wa Mwangi. Tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mĩhang'o ya waki wa kĩharo gĩa Kĩanyaga gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ thutha wa maabithaa rũhonge rwa iharo gũkũ bũrũri-inĩ gũcera mwena ũyũ. Maabithaa aya maugĩte macerete mwena ũyũ nĩguo gũthũrima kĩrĩa kĩrabatarania harĩ waki wa kĩharo gĩkĩ kũrũmĩrĩra watho wa President Ruto kĩharo gĩkĩ gĩakwo werũ. Hĩndĩ ya icera rĩa maabithaa rũhonge rwa iharo gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo-inĩ kĩa General Kasam Kĩanyaga mwena wa gĩcũgũ nĩguo gũthũrima kĩharo gĩkĩ mbere ya mĩhang'o ya waki wakĩo yambĩrĩirie. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Gabriel Komora, macerete mwena ũyũ nĩguo gũthũrima kĩrĩa kĩrabatarania harĩ waki wa kĩharo gĩkĩ mbere ya mĩhang'o ya waki wakĩo yambĩrĩirie. Just come here as a team to make a preliminary assessment of the size of the stadium, proposed facilities which can come in, any other ideas which you can help to make this a standard facility to assist in youth talent development in this area. Icera rĩrĩ rĩũkĩte ciumia ithatũ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩtĩkĩra ihoya rĩa gavana wa igũrũ rĩa gwakwo gwa kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩanyaga, kũrĩa thirikari ya kaunti karuta ciringi milioni 100 nayo thirikari nene heane kĩgĩna gĩa kũrĩkĩria kĩharo gĩkĩ. Wacha nijibu mambo gavana wetu amesema. Ya kwanza ya stadium, ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Tumalizania hapo. Gavana ni arutire milioni 100 kuonania uria e serious no horo uyu na thirikari ngonia nake ena bata piu na magĩtũma andũ nĩkĩona me haha. Wona kĩharo gĩkĩ kĩarĩkĩrĩra mũingĩ wa gĩcũgũ ndũgũkorwo gĩtangĩka nĩguo gũtabanĩria mĩcemanio ũndũ ũmwe na mathako. Araboire president amuthondekere kĩbaro na aretĩkanĩria na gavana witũ. Koguo mbere nĩ gũcokeria gavana ngatho na makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, na wona mbeũ njĩthĩ yanyitĩrĩrwo kĩmĩthako ona njobi mbeũ njĩthĩ nĩ kũnyibanyibia. Ngwĩra kĩbaro gĩkwambĩrĩrio gwakwa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, athaki na andũ aya ethĩ tũbewe priority ya mbere nĩgetha twĩngĩre thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio, nĩ tondũ apart from gũthaka nĩ twĩingĩragia wĩra wa moko. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Cira Gĩthanda augĩte thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kwa ihinda rĩa mĩaka 6 ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia iharo kaunti-inĩ ĩno. Kwanja gĩkĩ nĩ gũteithia maũndũ maingĩ mũno tondũ andũ aitũ aya nini nĩ mahotaga gũka makona karĩa identification ya talanta yao nĩronekagĩra gũkũ nĩguo akorwo nĩ talent ĩrĩa menayo makĩhota kũmĩhũthĩra magĩka gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Ningĩ andũ a gũkũ nĩmarĩhotaga ona hingo kwĩna mĩthako mekũhota accommodation nĩrĩonaga andũ nĩmahotaga kwendia indo ciao kwĩna mĩthako gũkũ. Kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩanyaga gĩtanĩtio na njamba ya mbara cia wĩyathi wa bũrũri General Kasam. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩanyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tũrĩ o hau hakĩgemainie na ndeto ciĩgiĩ mĩthako na mathako, reke tũmũrĩke riboti ya haha na nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩ ĩcokereirie gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Qatar nĩguo gũthiĩ na mbere na meharĩria ma mbĩtĩka ya kĩũrata gatagatĩ kao na South Sudan ĩrĩa ĩgathakwo wa kerĩ kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Harambee Stars marahotire Qatar na bao 2-1 wa kana.
kiumia giki undu uria ukwambatiria timu ino murugamo-ini wa FIFA. Captain wa timu ino Michael Olunga ni atariirie hotani uyu ni umahete mwihoko wa gwika wega ngucanio-ini iria ciukite cia kwigwatira tigiti wa gikombe gia thi. Nake kocha wa timu ino ni athing'iriirie ati we ari na mubango mwega wa Harambee guthaka mbĩtĩka nyingĩ makiria. Mechi moja nzuri na tunahopa tunaweza endelea kucheza mechi dhidi ya wapinzani kama hawa na tuweze kuendelea kuperform vizuri. Ukiangalia vizuri tumemfunga bingwa Asia na inaonyesha kuwa tuko na timu nzuri na vijana wanaendelea kujituma. Tuko na wachezaji wengi wapya kwenye timu na pia tuko na wachezaji wale wadogo pia wenye wanakuja vizuri kwa timu. So ni kuendelea kucheza mechi za kirafiki nyingi so that tunaweza kuprepare vizuri so that tukikuja World Cup qualifiers in November then tutakuwa tuko ready. We will see. Every match has its own story. Importance for me how the team is developing, how the players react to what we are doing in training, how they adapt. So like I said, the players are in a good way, they try their best and we will see what will the future bring. Na no tugugithie na mbere na kumendithĩria ũhotani ona thĩinĩ wa ngucanio ĩragĩũka na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kũharĩria maũndũ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na no niĩ ngũkorwo na mweke ũcio wa gũkorwo ngĩkũnengereria mohoro macio guo tũcemanie ciehanda thaa 3 cia ũtukũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tumana wa Gakiwa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Gwitũ turaire tukĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Watu nĩ okinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumia. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o